I learned a terrible story. Son of a former president. Thabo Mbeki niwe wale president wa kere wa South Africa na aciarirwo tariki 18 mweri-inĩ wa ĩtandatũ mwaka-inĩ wa 1992 itũũra-inĩ rĩa Mbeweluni bũrũri-inĩ wa South Africa. Mbeki aayũkirie ũtongoria wa bũrũri ũcio mwaka-inĩ wa 1999 thutha wa ũrĩa warĩ president Nelson Mandela kũhurũka wĩra kũrĩa aathanire kwa ihinda rĩa mĩaka 9 nginyagia mwaka wa 2008. Tariki 20 mweri-inĩ wa 9 mwaka-inĩ wa 2008 nĩguo Mbeki aatigire wĩra thutha wa kũhinyĩrĩrio nĩ kĩama gĩake kĩa ANC ekeguo mĩeri 9 mbere ya itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩthirĩte. How does that happen? Clearly, there is something that's gone wrong with regard to the quality of leadership on our continent.